Etagwo DJJ 254 254 Gatondo's finest. Azwarithia wega uguo by the way. Yes. Na gospel. Nyimbo moto cheke ni aginya mundu gwitwo gikonyo thoko ya Kayole. Akiwa sawa. Mambo ni chonjo. Na mundu Biblia niugaga atiriri. Uriu ni undu orimu. Biblia niugite go Muthuri. Uriu ni undu orimu. Ni undu orimu. No riu kimanaga naki. Na gukenyua njohi. Na ikinyuite njohi. O ino ningi kiragwo aria mabathaire kuheo nia. Ujikaga njohi ri. Ndibei heo mundu wina ucungu ngoro. Njohi nengererio mundu uraku. Naguo riu ni orimu. Riu ni orimu. Ina nako. Atiriri ndu uriagwo ni kunywa njohi nyingi. What is the essence of drinking? Ethagwo kubugia. Yes. Kubugia, kuna pombe. Na kuna kubugia. Yes, overdoing. Yes. Ukora andu by the way mamenda ni ukora mundu no igua mundu akuhurira. Hello. Kata wi mwega. Ndina uru. Mutikiri ho wega. Wega ndina kauru. Akuria ndu akaundu kanyita kana ihenya by the way. Gwendaga tu undeithie tu asiringi ngiri 1 just 1,000 Kenya shillings. Ndina thutha tondu riu mwana wakwa ni arwara na tuthiite thibitari na in fact na ndakorwo ndakinya ndi haha consultation gwendaga tu ukorwo wina gikingi thimu-ini ndaguthaitha tu ndi mbere ya Ngai ndaguthaitha tu unjikirie gikingi kendore akamoikiria eni yes wacoka mwacemania nake kuu eceti akuria kawatigire njohi Nari kana wetirie kana thira haria thina gikingi giake aikara thi age andu angi moka mamuongerera mamwitiria eni bacemania nake yes agitugugaga kata kwerwa atia guti na uru ni uteithikire ona no gwenda kuria kawatigire njohi wala muri na teithikira tarangiririkana ona ndagucokia kiu ona aithikira raigua riu ni undu orimu tondu ni arirwo ndararirikana ndararirikana atia gikenge giague kunyuaga na ni aguranira ogehe gikingi-ini kiu na ndaima na mundu murwaru aca ndaima na mundu murwaru na kuriega by the way mako manyotete na makaga hindi iyo he is going to refund yes ni munyotu ni thaici atari ndukira mundu muhurire mwira atiriri ndena giki gia guthie kunyua ndukikombere ngiri ya guthie kunyua ukira mundu uguo kana undukombera ngiri ndehe kabiro keha aca uthithiaga uguo no nginya uke na kaundu ka ati kaundu ga kunyita nderwo mukuru ni arwara ndiraigua wega na ni akorwo atwarwo thibitari hau thibitari ri mandikirwo ndawa cia ngiri 5 na ndina inya tajikire kiki kimwe na aruo oko wina kio ndimacot bas ndimacot we nawe ri tutigwo nawe we na guku ekuhenanagiria hau njoko na coka nyumba yako ya jaketi ngeingĩra namenya ũrĩa muoyaine ndũngĩaga kũmũingĩria ũrakĩmũingĩria ũkaiguĩra mũtumia ake tareke njũke agĩcoka akorwo sawa mũndũ mũnyotoku ndũĩ maini mamwe ningĩ ndũngĩkĩhenanĩria hau ũkĩiguagwo ũramba kuma nja agĩcoke sawa ajonjo by the way sete ona no akũhũrĩre akũhũrĩra ũria kawatigire njohi ngende ũrakũhũrĩra na no gukomba au kuhũraga gukomba kana ũkũhũrĩra agakũria ũkugaga atĩa ndĩraririkana mwaririe nake na nĩ gũkomba na nĩ ũmũkombire halo kwerwo atĩa utina uru ndona nĩ ũkũhũrĩire nĩ ngũkũhũrĩire tondũ thaire tũgũkĩaragia tũkwarĩtie atĩa agiri muri akinogorire sawa riu na haria thire ikarathi ri akiri etirie ne honekirie andu angi moka nao mamwitangiria mamurathima ariganirwo ati ti arona tarite ni akombete onde ndarikana ni muthenya ucio riu agicikorora thimu ri akona kata haha akona na itu quality ndarona ni mukwality arona ritwa riaku hau agakuhurira agakuria ati ndirona to kuhurire okugaga atia kamara no uhurire ni muteithekire
akuria guteithika ku na nditigeire wanjira ati urugamite ati haria consultation thibitari ukwenda ngiri nigetha mwana kana reke twarie rucio mwarie rucio wake mujogu mind riu riambiriria gwiciria karete guthire kareirwo riambiriria kwiuria kaindeirwo riambiriria kwaria ma koraigua riu ni urimu wene andu augaga uguo andu augaga uguo thiini wa kirikaniro augaga atiriri uriu ni urimu uriu ni urimu ni undu wa urimu o undu wa urimu na no haigite atiriri njohi ri ni cia inegene na irumi mundu engite research muno ni athiaga kuria nyuagirwo ona ndiwe ni andu wathiaga handu uri wanjua wario ri mundu arutaga maundu morimu na inegene na irumi andu megukonsula ati mundu ri no ukomba ukombire na maheni nigetha nyue getha nyue na no uthie ucomoke we wicomokera au mucemanie nake joint oro uyu nagwitiria na ngiri agikuruma icio cia kuigirwo kumunekerete ukaigukiwa ndi na ngiri we mwendia ukamuria atiriri na undu uria ugwikaga ati ni uhingire akuria ungitiga uyu no ni mundu mwega nake rucio aciona ni agagucokeria agakiriha akaria no ndungihurira thimu njire atiriri njikaire undu uria ndiraigua mumero utari sawa wakanitie gwakania ngwenda unjikerie miti ri nyumire haria buroti ngurutire ku gutire ona ni gukwira onani ri onani ndiri na hindu ndirakwira uguo nani ndi mba onani ndiri no ndingikuonera no nginya uke na kaundu ni mwana kana mostly hokaga mwana kana mamu wanyu kana kuma na kuria gicagi wahurirwo mukururia hanyukio thibitari na ni Saturday urenda gucomoka no ndu hana ndu tari hari urategithitie ni haruga ikurugire nduri kindu ni uramenya haria ungithie umire ubata na miti yaku iri muhuko ri wi sawa ona ni ugucoka ringi na muti umwe ukire na aria uguthie gukora akiri roko ya hau hanyu akiri hora chomoka urathie ugurire mundu umwe tu exactly na umacokie guoko na mari ari umacokie kungi oiruka mundu wi sawa ukairuka munyoto ukairuka mundu munyotoku andu augaga uguo ndie kana ni tukuhona no twahona ni tukuhathoma is a place in the Bible that says riu ni urimu riu ni undu wa urimu na njohi na inegene na njohi ni inegene na irumi tia ndereti murakwenie tia ndereti inegene na irumi turia mundu anyuite athie akiaragiria bara na mundu anginyehe mundu ungikwira undu muriu agacoka riu ndakenda muonane ringi ariuku tondu he kiugo guikirie agakirikana na ndagikwira uguo atari muriu ugu barabara-ini arakuona agakuruma akuruma nginya ngui hera haha it happens by the way na mundu akienda mbeca cia kunyua ri oginya uhenanie na kindu kirata undu urahutia ngoro ya mundu onake mundu wakombete mundu njui amukombire miti 10 macokire gucemania nake citrus ena mubeivina what do you do ugwika atia
na mo babe na mo babe na ne go mwana na turaga uragia mugithi na ngenjari ni etekira indo mundu ugwirita mundu no thiete gicagi hau yes indo na ahuriro thimu ya narua gutiari mpesa asa indio no kagera ha mundu tauni agakunengera kiria arakunengera amunengerire 10 yes nigetha mbate village ahuriro thimu ya tharura ndi maundu meka ati marehe thina kuona ni kwambata arambata yes acokire gutungana nake ainite rwimbo kuria haria kire rwa wa mathina hetagwo athe hua mathina au angi next rabi athirukagia muhiki agathiururuka uguo ta mbira mundu thire gicagi na mete yaku ikumi na mere ngetigirwo uguo wina mete tu nio wina waingira nayo hau wamugeithia ngura weikara thi uheo njohi weikara thi okorwo nduri watiga njohi ikara thi kiu arakwira ogeka